Kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kaunti ĩno, gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana kĩa aikari a kaunti ĩno no marĩ na cioro, na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ arĩa mahũthagĩra cioro ici no marĩ na indo cia gwĩthambĩra moko. Ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũingĩ wa kaunti ĩno kũgũmagĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko mahinda kwa mahinda. Akĩarĩria mũingĩ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wa gwĩthamba moko hamwe na ũthiũ mwena wa Isinya, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ĩno Esther Somore nĩaugĩte namba nene ya aikari aya matikuũkĩirwo nĩ bata wa gwĩthambaga moko hamwe na ũthiũ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene. Handũ-inĩ hake mũnini wa gavana wa kaunti ĩno Martin Mushicho nĩorĩtie andũ a wendi mwega hamwe na ikundi itarĩ cia gĩthirikari gũteithĩrĩria kaunti ĩno na njĩra ya kũmatambĩria ndũmĩrĩri ya bata wa kũgacĩrithia ũtheru. Kajiado county number 1, we have the use of latrines and toilets, which is very low. It's at 28.1%. That is a factor that needs to be looked into. Rĩu aikari aya nĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra nĩ methemana na ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.